Gĩikaro-inĩ kĩa maobitha honge cia wathani kuma kaunti 5 iria ikuhĩrĩirie Nairobi rĩingĩrĩro-inĩ rĩa gĩcigo kĩa Rift Valley iria nĩ Nakuru, Bomet, Narok na Kajiado ũndũ ũmwe na Kiambu, komishona wa kaunti ya Nakuru Loyford Kibara augĩte ikinya rĩa kũrega kũregeria watho wa kũhinga ithĩnjĩro cia bunda nĩ gatagatĩ ka makinya marĩa makoretwo magĩtacũkio ma kũgitĩra bunda kuma kũrĩ ũici. We are not opening any slaughterhouse moving forward. Like I've said, there is that in declaration, and the populations of those animals are, I think the reproductive system of the same is not like these other animals. So if we continue opening the slaughterhouses to do that business, will make those animals become distinct and will not be to any economic value to our society. Anyiti itemi honge-inĩ iria ciũmbanĩire kũhukia ciĩko cia ũici wa bunda ta rũhonge rwa kũrigita nyamũ kũhĩtũkĩra director waruo Jane Njuguna augĩte kwa ihinda rĩrĩ marathondeka watho wa gũthũrima arĩa marĩ na matanya ma kũhingũra ithĩnjĩro ciao kĩũmbe, akiuga gatagatĩ ka maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ ene ithĩnjĩro icio kuonania ũrĩa marĩciarithanagia bunda ciao cia gwĩthĩnjĩra itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ũici kũrũmĩrĩra gũthondekwo gwa thoko yacio. If they have ways of promoting that production so that they have enough animals to slaughter, then well and good, it is good for the business of our community. But so long as they have not been able to demonstrate that they have the capacity to increase the production of donkeys, the population of donkeys in this country, then they still remain closed. Honge iria ciĩhokeirwo kũrũmbũiya ihoto cia bunda ikiuga kuma mwaka wa 2009 nginyagia mwaka wa 2019 mũigana wa bunda bũrũri-inĩ wandĩkithĩtio gũcoka thĩ na gĩkĩro kĩa mirioni 1.1 na njũa cia bunda ikoretwo ikĩendio nja wa bũrũri mũgarũ na ũiguithanio wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika. If you think about a country losing half of the population of one species in 10 years, that is significant. And so that's how, when these figures came to the face of the government, actually the biggest worry was, are we going to lose a whole species as we sit? The market for this skin is in China, where it is being used to make some beauty products, and this is something that is now fueling the issue of the illegal trade, because whenever we have this illegal trade for the skin, we have the skins being illegally exported. Kaunti 17 iria ikoretwo ikiandĩkithia ũici wa bunda na gĩkĩro kĩnene nĩcio imũrĩkĩtwo kambĩ-inĩ ĩno ya kũnina kaimana ũici na ũthĩnji wa bunda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.